matari mega muthenya wa muthe ni tukoretwo tunyitanire na mundu wane kora hau unini-ini wake na ni tugukorwo tukiaria nake rucini rwa muthe etagwo Girethi kana Grace Destiny na ni gugitwira kwao ni county ya Nyandarua agagikurira kou na agakorwo na maundu maingi muno mathina maingi muno na Nyandarua hende mendete mihunguru ndini ye wagaitamba makaingira na kou rungu mumesaya gutwikite ni arathitwo ni aguka na makiingira ku na toshi magicoka makiingira na waru maingire na waru container 3 marugage chips ku mwathani atanacoka Mumesaya ri anyway weta bothikiriria ruru. Good morning Grace. Good morning Jeff. Kwera batia. Tubatira uru. Ndi mwega muno. Karibu sana. Asante. Okay na nigukuona. Thank you. Ninyu mwejete mihunguru. Asa. Hame hunguru ti haito. Muto tigitio ro hanini. Tutigerire muno, tigagambirire. Weke introduction marito maku uria wekaga na umite mwena uriko. Nditago Grace Destiny. Muno marito ma wira, official ya rifande ni wa Mbui wa Macharia. Macharia ni baba witu. Okay. Nimete matura meri. Uciarwo na Ivasha. Ngarererwo hanini Kinangofu. Ngacoka ngarikiria gukurira na Ivasha. Koguo ndi mutarani. Kwa maundu ma muturire. Passion yakwa muno ni indo igiri. Yaragiriria kihiko na ngaririria kuimenya. Gutambura kiria getumire ubwo yetagwo discovering your purpose in life. Na gikaragira mwana wa Naivasha no ndutagira wira guku Nairobi. Karibu sana. Mune ugaciara ni wacigana. Tigana cio. Ciana ni nyingi. Ciana ni nyingi. Adagikiriria kuru ni kuri andu meriri. Taitu iyo. Ciana ni tu. Ni tu compare no. Karibu sana. Asante sana. Ni ngatho ni tondu wa guka gwitikira kwariria andu aingi ni tukoretwo na ruo ruingi toguo Jeff akorwo akiuga na hi no twende tu utwambiririe tuigue rugano rwaku mwambaniria na ndini. Rugano rwakwa. Radini. Rokoleka. Ereka ni tukugeria kururengare. Yendo muka urorega kurika ri tukugia giathi Friday no enge. Ona no jage kurikia retha ngiukage. Nyambe ngire atiri ndamya reke ngona haji karete ndikane ho exactly. Bado kurigwo kwa mbere kuona microphone ngeria nayo. Mwaka wa 2009. Useto ne Jeremia Kimani program yakwa ndoka. So for me Inoro FM is home always. Niko wetago udiko da break ile virginity ya media. Sorry. Karibu sana. Asante sana. Ure. Dini re. Nie reke njuge menya ri ndekorire na gitambaya. Nicio cenjagia rimwe igatuika ni pink ringi cina mahua. No guo yari ndaihu. Na gitumi kia uhoro cio ni tondu thini wa muturire witu ri tu face tu iganona karia itoe nini karia njiragwo ri aciaria kwa mekite ritu wa kanitha na mathomaga kanitha wa Full Gospel. Baba witu ari mwalimu wa high school, mami witu ari mwalimu wa primary school. Na gwikinya muno na andu mendete Ngai na andu mahunjagia muno ni mwegire thini wa revival ya mbere Kenya ya 70s ndio mari ambiriria. Riu ni guguthio uguo nigetha ndengeri rugano ruru ni megukinya handu baba witu ni athie guthoma bururi wa nja na mami witu ni atigwanjia ngwataniro ya atumia ana. Atumia aya manjirie na mahoya. Mukahoera kuyo. Mahoya maya ri makimaruta ndini-ini ciao magitua riu matirithiaga kanitha iria mathiaga marihoyagira micii mari oika. Na mundu agikona gitumi gia kuma ndini iria athiaga nigetha hoere haha nja. Na uhoro cio ri ukihana ta wathukia tondu o mutumia akire na gwake. Na riria baba witu acokire bururi wa Kenya ni kwagiri na ngahi hanene muno tondu gwakoragwo kwina ni manegenanagia muno. To farari gwatiriri. Wa mbere muthenya uria baba acokire bururi wa Kenya ri. Twari airport. Twina tutambaya twa pink twi handu kona-ini. Ngai ni aregire tuhutio mitwe ni baba witu ona gutukuhiriria. Ngai ndagatinde agitira. Roho ni aririo na muthenya Kenya. Ni muregu. Na hindi baba witu ari sign mwalimu wa high school akahunjie. Yes. Koguo baba ramba gwatiriri Ngai uyu ndehere ningi na ni disqualify nginya ciana ciakwa ndingikuhiriria gugagikwa kwina ngucanio tondu mari wethi koguo ni mekuharana muno ni iguru ciana maikaikara ni matiganire ni undu wa undu ucio na matigana ri nitwatigirwo na mami na maundu magithi macenjetie. Kindu kia mbere nyambe njokie thutha my sister baba witu eruraya ri my sister ari supposed gukwa ingirite cukuru. Uguo baba okire agikora atiriri okay
Monday nĩ yakinya Mercy ndarathiĩ cukuru Mercy tetagwo Mercy no Pastor Mercy ici nĩ mũtungatĩri akiuria kamwana tarathiĩ cukuru mekĩmara Ngai araugire ndagathome akĩmũria nĩkĩ tondũ Ngai araugire nĩ amwamũrĩte nĩ akamũtungatĩra baba akĩmwĩra reke ngwĩre nĩ mwamũre ndirarega no nĩ egũthoma Ngai ndatungatagĩrwo nĩ irimũ nĩkanĩrwo na baba itũ nĩ mũndũ very affirmative nĩ mũndũ ũĩ gwĩkĩra magũrũ make thĩ na akauga tiga gũgũthiĩ no na kũrĩ o ũguo hinya wa cult nĩ watũmire maremano na mami na magĩtigana baba atũrire na option ithatũ oe kĩbũi amemende mũtumia oe mũkanda eũrage kana umagare agĩcagũra kũingĩra ngari agĩkũra Mutembei Mutembei mwenyewe ndio hiyo ndio mwatigwo na mami mwe ciana cigana niĩ na my sister Mercy gĩthomo nĩ gĩgũthiĩ gĩcacĩte no reke njuge atĩrĩrĩ Ngai aragia na marũngo Ngai na ngwĩka ũguo in quotes aragia na marũngo tondũ gwatuĩkaga atĩrĩrĩ mũikaikara nĩ ũru kũnyua ndawa kĩambĩrĩria-inĩ gĩa ndini ĩyo yambĩrĩria ibandĩ aca matiakimĩte mũndũ ndini yake nĩ makĩnyua kũrĩa marĩ moka haha keheri-inĩ rĩ magĩtiga kuoya ibandĩ mũndũ arĩ nakĩo agĩcina acio nĩ agendi matiaikaria gũkũ gũkũ ti kwao nĩ ũru mũno gũkorwo me gũkũ ona nĩ mahĩtia number 2 gũtirĩ kũnyua ndawa warwara twakaikara rĩ ithuĩ nĩ tũthiĩ tũkĩhũra nguo bathi gũgĩikaikara tũtikũhũra nguo bathi twaikakara ona citigũtumwo nĩ bundi nĩ tũgwĩtumĩra tũthiathie maguta tũtikwĩhaka mwagĩtigwo na kĩmwatĩgwo gũtiga kũrĩa ndĩngiugaga ĩyo nĩyo yarĩ cakahora kwĩnyerekia nĩkuo tũtiwĩka maguta tũikaikara tũtigũthaka nĩ mehia ũguo niĩ mbanya mũngĩmjĩtĩra nĩ ngũgwa nyamũramĩrũgaga ciothe igatigwo ndaimono ya ithako gwakĩrĩ nginya ndaimono ya mĩtheko na ndaimono ya ũtheru eni konje maici takoragwo na ndaimono ya ũtheru na ndaimono ya mwĩtĩo gũtirĩ ndaimono gũtarĩ cia mĩthemba yothe ni ndarĩ na ya gĩkeno ndaimono ĩyo agĩtharagwo ndĩmĩrutĩte gwĩ baba witũ ndaimono ĩrĩa wĩ nayo thoguo ndaimono cia gĩkeno na mĩtheko koguo niĩ rĩ ndĩndakũria na stigma ya ndibati kwaria ndĩmoria mũno by the way njaragia ngarĩkia nĩndakaririo kwaria nĩndagiragio ndaria mũno arafu rĩ ndwarĩ suppose gũkorwo na mũrata ũtarĩ wa ngwatanĩro ya arĩa amũre ngwatanĩro yetagwo atĩa ndiarĩ na rĩtwa kũringana tondũ ndĩrĩ na rĩtwa na mũtungatĩri mwĩtaga mũhunjia no herwo tũinagwo kanitha mũtheru ũyũ wa ũguũrio tũgĩgĩcia nĩ ũguũrio na nĩma nĩ ũguũrio tondũ maũndũ mothe nĩ kũguũranio maguũranagĩrio nĩ twaguũragio maũndũ maingĩ nĩ tũraguũrĩirio mũtige gũthoma nĩ tũgũkinya handũ nĩguo mecite nĩ kwambĩte kũgirio gũthoma ũhoro ũcio nĩ wacoka wahana ta warũgama na kwagĩa no tũthome tu no ithuĩ nĩ twarĩ anene koguo my sister na mwanake wetagwo David wa mwanake wetagwo Karanja David wa nyina David na Mercy wa nyina Mercy nĩo marĩkirie cukuru marĩkia cukuru baba witũ nĩ atũrĩte etereire mũno tũkarĩkia 8 atũgĩre atũtware cukuru ndiĩ kana nĩ marĩkanĩire magĩtigana atĩ nĩ agatuoya after 8 hau ndiũĩ no tũrĩ mũria baba nĩ okire mũkenu tondũ my sister nĩ ahĩtũkane tũkarĩma girls ũguo athe kuoya mwana wake amũtware cukuru akĩroca Ngai araugire gũtirĩ cukuru akĩmeka ngwe no gũrũkia ũcio nĩ inyuĩ mwĩnaguo akĩhuria mwana hua cukuru akĩmwĩra ũkwenda gũthoma atĩa maitũ tondũ nĩ kwatuĩte mamu wao akiuga niĩ ngwenda gũthoma na gĩtambaya na thĩna borotho thome akĩmũtwara cukuru my sister nĩ orangaga nĩ anyitagwo rũgiri nĩ akĩenda kũrũga tondũ nĩ arabuatwo nĩ marũa mamũtungatĩri na mami makũmwĩra nĩ egũkua na nĩma akinya kũrĩa akarĩma kwĩheho akagĩa na homa akerwo yo nĩ gĩthũri no gũkua akamenya nĩma Ngai nĩ arega nĩ hanĩkaga okorwo no ndũrĩ ũrerĩtwo tarĩ eni harĩa nĩ hanene hangire o mwaka ũgĩthiĩ na nĩ tondũ nĩ ndarũmĩrĩire my sister rĩ ndakĩrĩ 8 form 1 ũguo nĩ kuonekire ũgwati wa gũhĩtũka ũgwati wa kũhĩtũka nĩ gũtwarwo cukuru kĩa hinya koguo Wambui Grace nĩ ũrabatara ũhote ngoma ya kũhĩtũka ogwe kirogwe wegũithie tiguo ndĩrauga no nginya ahote ngoma ya kũhĩtũka na ngĩrũgama ta mwana mũrere wega kĩhonoko-inĩ wĩtigĩrĩte Ngai na wĩthirĩrie gũgakinya matu-inĩ ngĩingĩra kĩgeranio ngĩgocithia Ngai ndwaconorithirie mau ndiaconorithirie kĩgongona 202 kegwire nganagĩrwo nĩ na baba okĩte mũkenu baba nĩ oĩ ndĩ mũgĩtu ũguo nĩ amenyaga nĩ ona toka rĩma gũika no korwo nĩ nginya haraya my friend baba arakarire kwarĩ na stool ya na gũtunia rĩu nĩ kire kũgũrũ mũthenya ũcio
Papa kani agituria mwanjikati niguo mwatua tu kiu githoma mwarega ni nguthi guthoma na thi papa si guthi ruraya amba unjire boroga miroro hau ndenda mwire atiriri uhoro wa nyimbo iria moinaga kuria na to uhoro wa nyimbo uhoro wa iroto na to uhoro wa iroto uhoro wa mata kamwire nigetha tuthie break mahoya mari compulsory na to kuhoya ni kuhoya muno ungihoya ihinda rihinyihire ithaa ni wataragirwo mahitia tukihoya ri twambaga tukaina githomo-ini tukaina nyimbo cia kuguririo nithio twaguragirio nyimbo na muno muno ni ciana cia gutama kama namba ithe ni ciana cia guragirio nyimbo twabocagwo no nginya tuguririo nyimbo koguo ni twetungagira ndokaga kurora nyoks ngona uguo hana ngeciria rwimbo rwaku rungiuma atia rwa njuiri iyo na rutunga na ngahenania ndiraguririo rwimbo ru nditoro no ni ndaikara thi na rutunga ni undu wa maundu matiganite kindu kia mbere gukote kuhoya ni haro na kuimuirio hwaini iyo ni ari punishment koguo ni wetigagira ndukaoneke ndunahoya ndugeke atia gwikinya hari wetwika no nginya twari na thiomi ni ndi standard 4 wiki guthioma urathioma no no to ni hara ni ukumerana na mamire endo thiome tu rugambia ri mekaka kore ukuhota ni ndathiomire ni tondu ni ndahota ku maundu ma gufake ni nyimbo ndatungite anga inyanya to no nginya njigana na mwerekera uria wigite my sister mwihoke kuri akoro rutinoka ni rutinoka akora na thima nda na thioma ndirikanaga arutirwo kirathi mami to muthomithagia githungu aikereke mwera mase get out ndakwira uthi nyumba na ndigahitie ngore utathiomete mwana ne guthioma Heoke horo na ro no uramu supervise thikiririe amenye kana ni athiomire okorio ni athiomire aca iboko urari aguthioma niki kawe na ngoma ya rungathio hey niki uroiga we ka ngoma akiikaraga kana mahoya ri agwetagwo maita maingi gukira ngai baire ngoma mahoya ri waturagia maru ukafutithia iniuruthi ndubatie kwihura gikimira no bati kurira nduri hindi ugiko kihoyote kurira na kigi koguo haha urahoera hena maithori na kemira na mata githimi kia mata maria witite haha ri nikio ukuhitukirio kana urikite abaito thie mai makonyo gutire ndiko ukuhitukirio na Grace Destiny reke tuge ugatonga tuthiete kwira ambe bobo yo horo wa nyimbo we ni uri nyimbo ni tukuina cia kuguririo hero ba my sister ine ndigirikana cia kotondo ciothe cia fake na nenda igenyinete guku na ni ciekuo nginya nenda-ini cietagwo kinathandi no rwimbo ruria ruothe ndaguririo kanitha-ini nyimbo inyanya gutingithika toro ndakiraga ngarwiciria ngandika ihenya ngamemorize ihenya itanoka kuhurwo nga present he mutungatiri na mami koguo mwari guoya twari na guoya twatigirite ngai ni nyamu ingi kuria ini minute mutungatiri arugamagirira ngai na ndaroragwo na maitho tuingara harwe tuiname tukamwira ngai akumia tukahituka gutire kumurora ni nduikana guoko gwake kwahanaga tendu ngimugeithia na ikaraga atiriri aingira handu mwambe mume inyuothe acoke amukaribishe thiini kana ni gwaku nyumba mutungatiri agiuka wamenya arambata na muithikiri mukauma nja inyuothe sitting ayoka kamwira ngai awaco amen akaingira agaikara thia akatana nyina maciru ni ndi mukwanjia guka with admission one by one Rupo wa karaja wa vijana. Rupo wa karaja le. Karaja wani na David. Wina watia. Karaja ina David are my partner in crime. Partner in crime in this manner. Karaja ina David le. Karaja ina dogi nyatoine. Na twari na gatondu riri wa mbere karaja kari ga crash gakwa twari ndugu. Titwa miaka 10. Koguo ni twari na mehia maingi. Mahanaine. Koguo ni twa compare gatukania karaja. Ngai akumio amen ni rotire azara ni narota tuge atia ugere rotire ona we ugere rotire tukagaya na iroto mundu akaingira na giake akaheana karaje ni aguririo rwimbo wetagwo oi oi gai papa dai dai yakodo todo ni de modeni wagora tugo kemwe ai ndio wivugo 87 nada ageririkana aezi kumbuka kile gufanga agisokera kibuko kile maita itasa asa kiu akugate saitania nyumete duda ora ke motoragia furto
Ngai rĩu ũgacokera orainĩ ici ibuko cingĩhe na nĩageragia gwĩka maũndũ makĩrĩte tondũ natuoka kanitha-rĩ nĩinithagia nyĩmbo iria nyingĩ mũno tondũ nĩaramenya mehia make nĩ maingĩ nĩkaba agĩka ũndũ ũmwe ũkenie Ngai na mũtungatĩri Kiroto nĩ twarĩ na program cigana ũna moka mahoya gwitũ to gwitũ kwarĩ kĩgongona kĩa gatagatĩ ka wiki-rĩ mahoya rĩu marĩa tũthiaga magatagatĩ ka nĩguo mwaki nĩguo disciple rĩu gwitũ wetagwo kĩgongona kĩa gatagatĩ ka wiki rĩrĩa moka gwitũ-rĩ gwakorwo na program maita matatũ kana nĩ kurire wambe ũnyite ndiĩ nda-understand gĩtũmi kĩa ũndũ ũcio no matingĩrire nyũmba nĩtwĩka riko kanja nyũmba nene ndige nĩgetha mũtungatĩri arĩoka aingĩre mũke mũhoe koguo gĩtwĩka riko nao menja ona kũngiura mamauragĩrwo ciana ciao mũtungatĩri oka magakĩingĩra tũkahoya ta ithaa rĩmwe tũgaita mata na nĩ tĩri-inĩ nĩera makatĩri kanyue mata make Maraibata uko me maingĩ. Hamwe maihoga nĩ kuoneka nĩ ihogia warie wĩho. Nĩ ũroneka nĩ manyuo nĩ tĩri. Koguo Ngai no mũgoce. Ũguo he handũ hakinya goka mboka warũgamia mahoyo tuo ũtue mata. Watara nginya ithaa nĩ rĩthirire. Ũgacoka rika ndũranĩrĩra. Ũkongerera mũgambo hi. Ũgĩtua mata. Rĩu-rĩ kĩroto nĩkĩo ũkora. Thutha wa mahoya maya-rĩ no nginya mami na nyina wa David maingĩre nyũmba makaheana iroto cia family. Ngai akumio ndĩra mwangi. Nĩ ngorotete mami akĩara ciake akara kĩa Mercy na akara ciakwa. Na iroto citũ ciarĩ na ũndũ ũmwe ciabatiĩ ikorwo. Naguo. No nginya ũrote iroto irarigĩrĩria no hotani wa mũtungatĩri. No nginya kĩroto gĩaku no nginya gĩkorwo nake mũhunjia aroka arahoera ndĩrahona aracoka kanyũmba ĩrathiĩ ũguo mũtaranda nginya bara no nginya mũikurunire ũtĩ rĩu nĩngũkĩrĩra Ngai na nĩguo Ngai anjĩkĩte wega. Tũtagũthĩkĩria arĩngĩ. Oi Ngai baba ndeithagia kũndũ mani ati nĩ wona misi baba wanyu we no ure wonete baba wanyu baba itu abere tũrahĩra tũ goodies no rĩ thĩna warĩ haha oka na baba agĩihũire irio atia my friend ona ndĩngĩkundũrwo ui tie mwe tigĩre ti 10 ciokaga ciihũire indo ũmenye baba athuri mahana atĩrĩrĩ nĩ inyuĩ ndĩraria ũhoro wanyu nĩ mwĩhokagĩra tu mũtumia maũndũ na nĩ wauga kiugo kĩnene mũno haha gĩtangatha ũhoro wa Naivas thikũ ici athuri marehokera shopping nĩ wega meihokere shopping ithuĩ baba witũ narĩ ko nĩamenyaga oke tu na mĩgate na indo iria ciothe oka nacio atwene tũrĩe akĩonaga narĩ ona nĩ twanyua nakorwo nĩ juice ĩmwe narĩ mũtigwo rĩu mũtigwo na rĩu cingĩ nĩ igũteo no nĩ tũcamire baba okaga kaneana katathi nĩ mũkũheo tondana ngũrĩra nĩ tension ũguo ndagĩka ndagĩka 10 nĩakageria akamwarangĩria agakĩehera eherere thayũ agĩkũra ũguo akapipa bagi karĩa kĩoro chibiri ona gũtirĩ mũndũ ũngĩheo ithuĩ ndiria citetwo gwitũ nĩ nyingĩ mũno nĩ indo ciĩgiĩ baba witũ nĩarehire mami ithaa auma Rũraya na nĩamĩteire kĩoro tondũ wĩna ngoma ithuĩ twakũrire twĩna ruo rwa maũndũ maingĩ ruo rwa kwaga kwaria na baba ruo rwa kũgirio gũcerera baba ruo rwa kwaga kũrĩa irio iria baba arehete the pain was too much even the separation part rĩu nĩacoka athiĩ Rũraya marũa make tũtingĩnengerwo mami aramoyaga tarũranga matarĩ matumũre mũthomu mwarimũ ndirikana baba witũ rĩrĩa twatigire cukuru rĩrĩ mami atĩrĩrĩ angĩkorwo kũgucia thigara nĩ ũru ona kwendia nĩ ũru nĩkĩ ũrathomithia ciana ciene ciaku itegũthoma akorwo gĩthomo nĩ kĩũru ũrathomithia nĩkĩ the answer is here akĩrĩho mbia cia kanitha irauma mami akĩrĩha mũndũ mũrĩa kanitha-inĩ mũgima wĩna mbeca agĩcokia atigithio gũthomithia mbia ciume kũ no nginya athomithie ciana ciene ciake itige nĩgetha bithi ĩno angĩamarĩhĩra ihonoke gĩtũmi gĩa mũtigatumithie nguo gwa bundi nĩkĩ nĩ mũhonokie mbia mwaga gũthiĩ kwenjwo tondũ nginya kwenjwo ndũngĩkenjwo nĩ kĩnyũthi menjagwo nĩ magathĩ ithuĩ twakĩohaga itambaya koguo twenjagĩra ũguo mũndũ anyitĩte rũcuĩrĩ ũguo no imwana no imagine kĩmwana kenjetwo na magathĩ na athiĩ cukuru ĩrĩa imwana irenjwo na inyũthi ũguo wĩikaraga na gastigma keho ga kĩmwana kĩrĩa cagĩ ona ũkĩrĩ mwana karanja wĩna David akĩenjirwo enjetwo Saturday akĩenjwo box kĩgongona rega gwakana kĩgongona kĩgongona gĩkĩhana ta gĩkĩhigo kĩgongona gĩkĩrũgama gũkĩrwo gũtigũthomwo nginya etĩkĩre kwenjwo na agĩtwarwo karumu akĩreherwo magathĩ ma kwenja akĩrũgĩra rũgiri akĩũra rĩu akĩũra nĩ twagĩthomire tondũ ndaimono nĩehera ĩno enjetwo na kĩenjũ kĩa ngoma nĩ gĩkĩ gĩgũtũreka nĩ kĩaruaga
tondu riu ngwiciria matiakoretwo magĩa mũndũ ũngĩruithia na matigĩtwara thibitarĩ kwenda mũtithia thibitarĩ ĩni we ũkĩruĩra kũu nĩ kaba tweherie budget ĩno no atĩrĩrĩ mwarĩ wa ithe witũ wa ũgũrĩri guo mũrwaria itũ Ibrahimu rĩ akĩrua twarie ũhoro wa Ibrahimu ĩ Jesũ na Jesũ nĩ aruire thank you rĩu na inyuĩ nĩkĩo njugaga cult nĩ yeheragia maũndũ andũ maandĩko-inĩ ma Ngai magethondekera karũgano kao harĩa na mũgakorwo mũtekũmenya tondũ mũgucagĩria ũrĩa andĩko haha mũkerwo Paulo akiuga ona arĩa maruĩte na mataruĩte nĩ ũndũ ũmwe mũkaikora makarũgama na maandĩko macio no ũhoro ũcio ũkarũgamĩra hau nĩgetha rĩrĩ mweherie ngarama ya kũruithia ũndũ wothe warehaga mbeca watũmĩraga mbeca nĩ warĩ na hathara nene mũno rĩu niĩ rĩ baba itũ agĩthiĩ nĩ twaikarire mũciĩ na tũgĩkomborwo rĩu ningĩ Ngai ningĩ akĩwaria ngũkwĩra haragia na marũngo ũrĩa tũrakũra akiuga tũkomborera mũgũnda mũndũ ĩka na nuthu tũkarĩma kuma thaa 2 nginya 11 o ta andũ mandĩkĩtwo na gũtirĩ kũrĩa ranji nĩguo atĩ kĩ ai ũngĩmĩrĩa nĩ ũkĩra ũcine wĩkĩre ngima hiũhoru na cai ta ikombe 3 wahota 4 kana 5 nĩ sawa no gũtirĩ ranji waingĩra mũgũnda thaa 2 ũrĩme nginya 11 niĩ ngire thire ndiendete kũrĩma nginya thaa ici my sister nĩ ndwa kũhonoka na kwĩtigĩra Ngai rĩ no nginya kĩondera wothe ũrakenia Ngai ona ko nĩ ũramũraga o my sister nĩ kũrĩma nĩ gũtukũra mũgũnda wake na wakwa na niĩ ngamuheaga story mũkĩra-inĩ wa bara rwere-inĩ rwa mũgũnda ũguo ndatungaga iroto wa mũtungatĩri na ngarutunga story cia kũhe my sister nĩgetha nemĩre tondũ contract yarĩ arĩme gwake na gwakwa niĩ ndĩmũhe story na twarĩ na wĩra rĩu mwakombora rĩ mĩgũnda ĩno nĩ ya kwĩ benefit nĩ kana nĩ ya mũtungatĩri nĩ ya mũtungatĩri nĩ tũikũthiĩ ikũrũgagia waru nĩ tũkĩrĩa waru icio no nĩramenya wa mbere tũtirarĩma na bataraitha tondũ nĩ mehia ona kũhũra ng'ombe dawa kĩrĩ mehia nĩ mũkarogera ng'ombe mũkaruta ngũngũ mũkamĩre he hakuhĩ mũgatambĩrĩra mũkaruta ĩtagwo ngũngũ ni kana ngũkũma na ngũha mũgaciruta na moko ũguo nĩ kwarĩ na mũthenya ũtengetwo agĩkorwo mwĩna ng'ombe kwanyu wa kũruta ng'ombe kĩrĩa rĩu cibo gĩtangatha akauga nĩ gũgakorwo na mũthenya wa kũrũgĩra ng'ombe mũcirute ngũkũma ng'ombe nĩ ikarũ nĩndũ wa gũkorwo ng'ombe yaku thikĩrĩria imũigwe angĩkorwo ndũrĩ na ng'ombe ta mami ng'ombe cia njirani kwa nyina maina rĩ ngũhiũha kwa nyina maina yathikĩrĩria rũgano rũrũ nĩ mũrata wakwa anderire akĩndora nĩ gũkinya hau akorwo kwa nyina maina nĩkuo kwendagĩrio iria rĩrĩ rĩrĩa ng'ombe ĩnyuaga ndawa ĩkarutwo ngũkũma na ĩkahũrwo ndawa mũtingĩrĩgũra ũguo mami agũraga iria rĩa mũtu rĩrĩa twanyuaga ndarigwo rĩa mũtu rĩgerete kwĩ macini na ndawa cia gũ preserve no ndawa ya ngũha nĩyo ĩna thĩna no ya gũ preserve iria rĩa mũtu ndĩrĩ na thĩna mũtungatĩri ũyũ umĩte kũ hau Maraigu wa Maraigu muoyo nĩreka kũnyitwo na kaohwo nĩ kũrĩa gũtwara mwana thibitarĩ kana gagakua karũgano karĩ kuo sikumbuki nĩ mwaka gani no karĩ media-inĩ karuĩte kana anga nĩ kũrua karuĩte aca gatigĩrua ndigũ cia no karue kũrua ndigũ cia nĩ kwaho no mekĩte kũrwara the point is mũtingĩgũra iria kwa andũ mahũra ng'ombe ndawa nĩgetha ũrĩ ũkorĩkia gastori gaka wega tondũ fast forward nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ndaremwo nĩ kũrĩma nĩ twahĩtanĩra na mĩnũnda maũndũ matiganĩte anga ndaumagaria anga Paulo anga ndĩrĩraria na njoro gebara nĩ Paulo kwanja nĩ Loipanyu nĩ mũthambu rĩu rĩ ndamũgagaria nginya ngĩti ya thukuru watũtigũkĩra hau no ndũngĩkorwo kĩono na ndũrĩrĩ rĩu Paulo na rĩka tikaba ũiga tondũ nĩ kumagaria Paulo gũkĩra kũhũrwo o mũthenya na wĩimũ irio nĩ gũthiĩ kũrũgama na mũthoni wa nyina maina rũgiri-inĩ nĩkĩwe ndũrĩrĩ akĩrĩtia ngoma niĩ ndaigatwo rĩ nĩ ngũthiĩ kwa my aunt kwa my cousin nĩkuo ndĩrahĩtũkĩra ngathiĩ gũkũ ngauma kwa aunt yakwa ngathiĩ kwa cousin yakwa nĩ ndoha kĩremba fast forward ndoha kĩremba rĩ akũri no twendanĩte tũthiaga kũndũ kũrĩa kwĩna igongona rĩa gĩkuũ rĩa mathiko rĩa ũhiki nĩ nguma o kĩnangobu twĩna ngurubu ya airĩtu na anake tũrore gatũndũ ũhiki-inĩ nĩ nguona mũndũ ũngĩndora na riitho rĩa tha ahana ta nyenda anga titakũnyenda he kĩndũ wenda reke ithuĩ tũkamĩaka 16 ndũkambe kũriganĩrwo no nĩ tondũ wa ũrĩa njagĩte wendo mũciĩ gũtirĩ mũndũ ũriragĩra rĩu ni my mom na my sister mendanĩte ũũ na nĩ maragia tũrũgano ũgakora nĩ maragia itha igima ũhoro ũtarahara tondũ na nginya coded language ũrĩa maragia wewe ikĩtio nja tondũ wewe wa mbarĩ cia baba wanyu ũbatiĩ gũkorwo mwena ũcio andũ arĩa maragia ngoma ya mũcene na ya kwaria mũno na gũtheka koguo aya ahoreri magũikara mahingĩte tũnuanĩro wa kĩeha na ihoru cia maihũra nĩ wa macũthĩrĩria wĩra wa Ngai rĩ matũrana kĩeha kĩa wĩra wa Ngai
ani turugite ndi kana ndamwira ni twarutaga mbeca no citirutagwo imugothi ria andu marona mugothi witu warutagwo atiriri mukanengera mutungatiri mbeca cia guteithia andu aria thini na niwe yetagwo gicunje gia guteithia andu aria thini na no murane ni mutungatiri na ndungimunengera mbere andu tondu guko mothe gutibati kuona kuria ngwego koguo musara waku nuthu wa mutungatiri waku kwera gwatiriri na wandu aria mamubundithagia uhoro uria mwega mugayanage na indo cianyu koguo musara ni gatagati koguo ratita hivi inyu mmakagio ni 10%. Koguo ni nuthu ya musara nie ri ndathie kira gatundu na mwanake we hau uguo anyunira ritho na wakiunikira tondu na kuria nje ndiracoka gwa tata na kwa my cousin atakiri gwitu mami ni anyingatire nie muthenya ona thingira uyu urigainie na uyu urigainie na riri itigukora hiko ugikindo kire gukwa mwanake aria mukuru mwanake wa gatatu ri ena thingira haha gitini twaingira kwa yuthi yothe ria yukire igai hure uguo tukona na Friday kaba